hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sipati tumaini ila damu yake Yesu. Wema wala amani ila damu yake Yesu. Sipati tumaini ila damu yake Yesu. Wema wala amani ila damu yake hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Thank you, choir. We appreciate them. Regina ako happy. Regina Wambui. Anarumiriro ni lunch our group na kuna ya kuingia. Mathani agocwo kanitha. Mathani agocwo. Haritwa ni Regina Wambui na ndi muhonoku ni nyendete Jesu ni tondu wa kuhonokia na ndi na rwimbo ni ngoca Ngai na rwimbo. Rwimbo ruru ruretwo gutire thina permanent. Roro cio ngi umwire gutire thina permanent. Gutire murimo permanent. Gutire na thina permanent. Gutire kwaga wira forever. Okera wetu mega ye onanie. Gutire murimo permanent. Gutire na thina permanent. Gutire kwaga wira forever. Okera wetu mega ye onanie. Moyo ndio nenehire muno wanina indo ciothe na ndurahona gutire kindu mucinye tigaru Ngai aturagia na kuhagura gutire murimo permanent gutire na thina permanent gutire kwaga wira forever ukira wetu mega ye onanie gutire murimo permanent gutire na thina permanent gutire kwaga wira forever ukira wetu mega ye onanie
kana na igoro tondu mari uragerera ni amoe gutire murimo permanent gutire nothing of permanent gutire kwaga wera forever ukira witumeka yeonanie gutire murimo permanent gutire nothing of permanent gutire kwaga wera forever ukira witumeka yeonanie. Omega, we hokele kiria giothe we winakio tondu gaga giothe mabwihokete mobukaga na mathaguta nderi gutire murimo permanent gutire nothing of permanent gutire kwaga wira forever ukira witumeke yeonanie gutire murimo permanent gutire nothing of permanent gutire kwaga wira forever ukira witumeke yeonanie gutire murimo permanent gutire nothing of permanent gutire kwaga wira forever ukira witumeke yeonanie. Thank you Regina. Wapi lunch hour group? Alafu Ebeneza mwiharagirie.
uso wako nijaze na Roho wako nivute, una uwezo, mamlaka ni zako, Ee Mungu, una uwezo, Thank you. Tuthiĩte o wega. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Mungu ni mwema. Ngai ni mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe Ngai witũ akoragwo arĩ mwega. So ĩno timu ĩtagwo Lunch Hour Group. Nĩ ndarĩtio hĩndĩ ĩngĩ haha ngauga nĩ tũkaga gũkũ every Tuesday to Friday gũthathaiya Ngai na kũmũhoya. Bwana asifiwe sana. Na nĩ akoretwo athiĩte hamwe na ithuĩ wega, tukamuona agĩtuongerera na mũno mũno kĩhoroho agatuongerera. So we found it wise ya kwamba madhabahu maya nĩmo matũtungatagĩra na nĩmo matũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere. So we decided as a team, tũrecirĩte team gũka na sacrifice tũmeneane thĩinĩ wa altar ĩno na nĩgetha Mwathani atwĩkĩre hinya wa gũthiĩ na mbere, because nĩ aingĩ manambĩrĩria makaga gũthiĩ na mbere along the way, makaga hinya. So nĩtũrehoka Ngai atĩ nĩ agũtũhe hinya na ikĩo tũkana sacrifice haha, which we are going to forward unto the man of God. Bwana asifiwe sana. And we pray that you may bless us. Tusimame kanisa. And then I request Chairman to receive on our behalf. Thank you very much. Nĩtũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu na ũtungata ũcio mũrutĩte mwega, na tũhoya atĩ Mwathani athiĩ na mbere na kũmũhe hinya na kũmuongerera na inyuĩ mũtungatĩre Ngai ũcio mahinda marĩa mothe amũhete. We have a theme of the General Assembly that is saying, for me and my house, we serve the Lord. Let us serve that God. Nake nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. Let's pray. Nĩgũcokeria ngatho Mwathani tondũ Ngai mwega, nĩ Ngai mwĩhokeku. Na nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ici Mwathani wĩtĩte na ũgathura. Na Ngai witũ ũgekĩra mũrigo wa gũgũtungatĩra thĩinĩ wao. Makauga atĩ Mwathani nĩ macemanagia gũkũ thikũ megũtara o kiumia. Ngai witũ ũgakwĩitũrũra kũrĩ we, gũka Ngai witũ kũheana rũgoco kũrĩ we Mwathani. Na thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩ wĩiguaga rũgoco rwa andũ aku, ona kũheana kwao Mwathani, ona gũtungatĩra kwao Ngai witũ. Na thengiũ Ngai nĩ ũndũ wayo ũthurĩte Mwathani, magĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra, nĩ marehete iheo imwe cia mathimĩte nacio Mwathani, irĩ part of their sacrifice, marekehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai witũ. Ici Mwathani ũciamũkĩre Ngai witũ, irĩ iheo kuma ngoro ciao, na Mwathani thiĩ na mbere na kũmatheremia, ona kũmarathima,
ona kumeka maundu mega na magoro uhoro waku mwathani wonekaga uhana urimu kuri aria mwathani mataui no aria mwathani maui na magataukirwo Ngai witu acio ni mamukagira irathimo nyingi na waku mwingi mwathani wajie na ya Ngai witu na aria giothe mwathani megukura ithuothe twike maundu mega na magoro ono turathime na wega-ini waku na wa Mungu Kristo niko twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Ebenezer district na mundu wothe utari na district ukawingire Ebenezer amona muikarite kai naro ni ro mahinda kai nginya cimena kuthutha kujeni sing it. Isine ngatho ngugucokeria kuma hindi ria we wanjĩtire oigire ndũgathiga na nginya ũmũthĩ ũyũ no wĩhokeku waku nĩ nyona ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo wanjũĩ kuma thĩna ya maitũ na magai mako ngĩkaĩra ndũnyũhaga na ndũceragĩra ndũkagoĩrĩra wĩhokeku waku no nyona ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo Elija nduga toro nĩ aria gĩkomba kĩruru-inĩ mũraika akĩmũheyo na maĩ akĩmwĩra ũkĩro rũgendo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo mwathani ndeithia ngũgocithagia hĩndĩ ĩno ndĩna hinya wa mwĩrĩ ikũrũkia roho waku mwega kanyonagĩrĩria moyo-inĩ wĩhokeku waku no nyona atĩ ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo ingĩgera mwaki-inĩ ndingĩhĩa ona njũĩ citingĩnyitania ũnyitĩte guoko ndingĩhotwo nyũmbũkaga kũrĩa gũtenera atĩ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Praise team, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa praise team macoke matũtongorie na maskwaya. Ngai-inĩ ciaku nĩho ndĩthuurĩire gũtũũra tene
samete kamenyo yotari inge yuika kulenga nyori tawe naide shaku nihonde dhurire ngotura otene nyunatene Nigoshamete kamenyo yotari inge yuika kulenga nyori tawe Meshia maku mayoyo ni overu Dorere shiove negora bayagia Meshia maku mayoyo ni overu Dorere shiove negora bayagia Direnga yonge tigawe mwadhani Direnga yonge tigawe mwadhani Wikite oya Mundo waletangika Nani owekoya Mundo waletangika Wikite oya Mundo waletangika Nani owekoya Mundo waletangika Uhaka wako utayitaiwa Ngoro yakwa irake nionewe Chiwo shaku nashone kurani awengei Nore weiga nompinya koike Wikoramira dajamba shago kore Ichoka shakwi diriraga inya Tumumagira dajamba shago kore Ichoka shakwi diriraga inya Direnga yonge tigawe mwadhani Direnga yonge tigawe mwadhani Wikite oya mundo waletangika Nani owekoya mundo waletangika Wikite oya mundo waletangika Nani owekoya mundo waletangika Nikiro nyinge iriawe wanangiria Nerereka ngayuka nduirira Kwirigwirania nawe nigairere Nigaire kumotongoine waku Rufora rwaku rugeshete ngoroine Rugatonya kinyori twine wayo Rufora rwaku rugeshete ngoroine Rugatonya kinyori twine wayo Direnga yonge tigawe mwadha Direnga yonge tigawe mwadha Wikite uria mundo waletangika Nani owekoya mundo waletangika Wikite uria mundo waletangika Nani owekoya mundo waletangika Wikite uria mundo waletangika Nani owekoya mundo waletangika Haleluya. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Tunaweza simama tumsifu Bwana. Haleluya. Haleluya. Robi ya kulia Yesu roho. Kulia Yesu roho wala. Wala wala. Wala roho kama sio hilo ni gaito. Wala gayo. Pigia Bwana makofi vizuri vizuri. Gayore mwega, gayore mwega. Gayore mwega, gayore mwega. Yes, gayore mwega, gayore mwega. Gayore mwega, gayore mwega. Yes, gayore mwega, gayore mwega. Gayore mwega, gayore mwega. Yes, kwambaraya, dondore mwega. Gayore mwega, gayore mwega. Yes, kwambaraya, doigore mwega. Gayore mwega, gayore mwega. Yes, gotogeria, doigore mwega. Gayore mwega, gayore mwega. Yes, gayore mwega, gayore mwega. Gayore mwega,
Jesu wega uguo okoni mwega muhurira ruhi uguo kuri wiriragiria kuhura uguo urahura kare moto aciari watari we wina ciĩga ciothe mugoce Ngai haleluya shangwe vigelegele kwa Bwana Yesu Ngai uyu wanyendire ndimwendete
Bwana makofi mazuri. Thank you, Hallelujah. Tuthiĩte o wega ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũnyita andũ ũgeni na kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ kuo. Da Mrs. Moshe niaba kuma hanini agira elements elda maina abukuyo mode madeke hau mwene nioka ukinyukia okahora jerekeire omashini Mwathani agocwo. Ngai ahe ogoci. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Moshe. So nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa. Ndĩramũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ wa kũhe kanya ga gũka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake gũtungata. Mwĩra mũthenya wa Sunday ndingĩahotire kũheana maanĩrĩra nĩ tondũ Ngai nĩ ahingĩte mĩmero yakwa na ngacokieria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ anjĩkĩte wega kahonia na akahe hinya wa mwĩrĩ ona wa roho mũtheru. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũnyitie ũgeni inyuothe mũkire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthura Karati na PCA gũka gũtungatĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wakuo. Nĩ ngwenda gũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake ũmwĩre nĩ thengio nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. It is not in vain. Nĩ ngũnyita ũgeni, ageni arĩa othe matũgeneire ngũmoria na gĩtĩo marũgame ngetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Koe hau na wĩ mũgeni tĩkĩra kũrũgama tũkũnyite ũgeni. Wĩna ageni erĩ me harĩa thutha. Nĩ ngũria deacon ũngĩ wĩ harĩa thutha. Nĩ ngũria deacon mamageithie. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaitanĩtio na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mũigue mwĩ karibu mũno tũgĩtungatĩrwo nĩ Ngai twĩ hamwe twendete ageni. Nĩ ngũmũria angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara no mwĩyandĩkithie na obici itũ harĩ secretary nĩgetha muonio harĩa mũrĩtungatagĩrwo district ĩrĩa mũngĩthiĩ. Angĩkorwo mũrĩ gũkũ na ũndũ wa ũmũthĩ tu twamũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũma-appreciate magĩikara thĩ. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ onao maigue nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa ũmũthĩ nĩ visiting minister na egũtũtungatĩra etagwo Reverend Nelson Gathairũ kuma Kajiado Presbytery. Ona waigue welcome Karati na PCA Church. Kai tũmũ-appreciate. Nĩ ngũnyita ũgeni group on duty nĩ Ebenezer District. Nao nĩ matũtungatĩire wega mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa moya mũrathime na amwĩke wega. To appreciate Ebenezer District. Arĩa magatũtongoria mũthenya wa Sunday nĩ deacons. District fellowships. District citũ nacio igacemania ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom. Magacemania kũrĩa Shalom Clouds Mũthua thaa 11. Nema District magacemania kwa Victoria Wawerũ aikara Hope Plaza second floor thaa 11. Thursday twĩna District ya Macedonia magacemania kwa Deacon Jane Maina aikaraga veterinary quarters opposite Karatina Hospital, Karatina District Hospital, house number 3 on your right.
Emmanuel magacemania gwa Carl Kenodia thaa 11. Ebenezer magacemania kwa Lois Kagoda aikaraga police station junction on your right ogithie na members club thaa 11. Otugi matigakorwo na fellowship kawaida yao makorwo magithie mathiko okuria gwetagwo Subukia. Jerusalem magakorwo ku kanitha-ini thaa 10:30. Jordan magacemania muthenya wa rucio kuria Gathehu kwa gicagi kwa elder wao Mrs. Anne Mwangi, Elder Anne Mwangi, na members ni marorio magacemania haria post office thaa 8 nigetha magatwarana hamwe. Koguo matigakorwo na mahoya muthenya wa Friday, mahoya mao magathie muthenya wa rucio thaa 8 Gathehu. Baraka magacemania kwa Millicent Gima oikaina na ritwa ringi wa Kagema karaga Mathaithi thaa 11 itigitie 15 nirio magacemania. Peniel magacemania guku kanitha-ini Guild Hall thaa 11 itigitie 15. Shunem magakorwo ku kanitha-ini thaa 11. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem magacemania kwa Lucy wa Betty aikara gya Kairo Shirikisho building ya na thutha 4th floor house number E4 thaa 11. Announcement icio ingĩ district ici nĩ igũcemania thutha wa service ĩno. Kwambĩrĩria na district ya Jerusalem nĩ megũcemania harĩa nja car park, na Jordan district onao no megũcemania hau nja harĩa parking. Nĩ gũgũkorwo na ladies fellowship ĩgũkorwo kũrĩa PCA Ragati Church thaa 8 after this service. Ladies othe nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa fellowship ĩyo. Nĩ gũgakorwo na pastoral session kana kĩama kĩa mabata muthenya wa Wednesday mweri 25 September 2024 gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. Mũndũ ũngĩkorwo na mabata ma pastoral kana ũrĩithi acemanie na athuri a kanitha, okorwo hau na no ũrenda gũcokio gĩathĩ-inĩ, no ũkorwo na mwana ũrenda abatithio kana ibatara rĩngĩ rĩothe ũngĩkorwo narĩo, ũke mũthenya ũcio wa Wednesday thaa 10:30. Death announcement. Twina kĩeha tũkĩmũmenyithia kũhurũka kwa Dr. Amos Kĩbata Gĩtheko, nĩ brother wa Mr. and Elder Mrs. Mwangi Gĩtheko. Prayers mahoya nĩ marathiĩ na mbere kũrĩa kwao mũciĩ Gathehu, na mahoya no marathiĩ na mbere PCA St. Andrews Church Nairobi. Mathiko magakorwo muthenya wa Wednesday kwao mũciĩ na Rumoro. Twina kĩeha tũkĩmenyithia kũhurũka kwa Geoffrey Gĩchero kuma district ya Utugi, ararĩ mwarimu wa Bishop Katimu Gadu Girls. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Gĩthima wahĩtũka Central Millers. Mathiko nĩ muthenya wa Friday mweri 27 September 2024 kũrĩa Subukia. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu district ya Utugi nĩ marorio magacemania rũciũ harĩa nja wa 3-in-1 thaa 10 nigetha makahota gũthiĩ mahoya muthenya wa rũciũ thaa 10. Hau nĩho tũgũkinya matangatho ma muthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tweterere kuma kũrĩ we ĩtũtungatĩra. Thank you, our elder. Twamu appreciate. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie tũgĩtongorio nĩ our reverend.
Watoto waje, tuwe na wakati wa kukoma pamoja na watoto. Elia Jesu agashoka na manage nemo ado aria. Good. Ota jata elia ya kewarie nagomaga edakara. Good mana yema twana toto mwete temukuri. Good enough. Mwe mana ye. Good enough. Ya kewari nagomaga edakara mana ye. Habari ya watoto? God is good and all the time. That is his nature. Wow, good. Sisi kama tuko na wakati ama mtaimba wimbo moja. Mtaimba wimbo moja? Gani? Yenye taimba sisi wote. Cast your burdens. Unajua hiyo? Endanga aje cast your burdens? Cast your burdens. Jesus for he cares. Cast your burdens. For he cares. Haya haya. Lower. Asante sana. Tutawekewa Apostles' Creed ili tuwe na wakati wa kurecite Apostles' Creed. Kubura witikio. Nizigite Ngai the mwene hinya wothe na agetika Yesu Kristo moro wake wa mumwe mwathani witu wacere mwiritu etagwo Mariamu wagire ihunjundwa akenyairwo ida point Pilato akiamba mote iguru agikua agithikwo agikoroka kwa ngoma munya watu akeriuka akima kuri akuo akihaisha iguru na iwa ikairwo koine kwa urio kwa Ngai. Ithe witu mahinya wothe ni akoima kou oke gukwa ciria memwo na arĩa makuite na nigitikitie niguo kanitha mutheru mugathoriko na guo iguano wa andu aria atheru na kuo kweherwo kwa mehia na kuo kuriuka kwa mwiri na guo moyo utagathira. Amen. Okay, tuhoe. Ni thank you mwathani tondu Ngai mwega na Ngai mwokeku. Na thank you Ngai ni undu wa gutuhe mweke wa ukathini wa nyumba ino itarĩtwo nĩ rĩĩtwa rĩaku. Na tuoka mwathani watwekera thimo gĩa ciana ici mwathani nigetha ciuke cithome hamwe na ithuĩ. Ni thank you Ngai tokirikano gitwiraga ati ciana ni ngerenwa. They are more than a gift. Ni thank you ciana ici mwathani ithuĩ tũrĩ kanitha waku mutheru gwatuhe Ngai witũ tũrĩ community tũrĩ aciari nigetha mwathani tũkũrerere. Ciana ici mwathani gĩkũra tũcihoera mwathani ũmenyereri waku. Cicukuru igĩthaka ciĩ mĩciĩ Ngai witũ hamwe na aciari cigĩthiĩ na barabara ucigitere mwathani kuma kuri mitino kuma kuri miaki kuma kuri morimu mwathani na maundu mangi maingi moru. Ciana ici mwathani kuri kiendagwo niwe ni kiendagwo ni andu gura maundu mothe mwathani ugitire their destinies ni tondu mwathani o mwana wa mubire hari kire okenda atuike mwathani na kuhingirie ici tuhagirwo kumia mwathani ucirikane na wega waku na Ngai witu ucigitire kuma gwi shaitani nigetha iguturire mwathani shaitani hamwe nawe. Aciari ao mwathani amagutaga wĩra mũritũ wa gũcirera kwĩheana Ngai tũkuruta wĩra mũritũ nigetha mwathani ciana icio gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba ũrathime mwathani their efforts nigetha mwathani makiumagara ũtwaranaga hamwe nao Ngai witũ na ũndũ wa ciana ici mwathani ũkamonekanagĩra matikanae kwaga Ngai makiruta wĩra magĩetha magĩka biacara nigetha mwathani makorere ciana ici Ngai witũ itikanae gĩthomo mwathani tondũ kũrathima aciari nĩ kũmeka wega na Ngai mũnene. Na ithuĩ ta kanitha waku mutheru twĩ ciana ciaku Ngai witũ ũkĩrathima ici mwathani ona ithuĩ ũtũrathimĩre ho Ngai no twĩke wega
Uyu ni kanitha waku wa muthi mwathani na wa rucio. Ithuothe Ngai tutwike maundu mega na magoro turathime. Na nwegaine waku na Mwathani Kristo niko twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuketi. Holy Communion. Okay. Nitukwenda kwaria ngoro ciitũ nĩ ũndũ wa kwamũkĩra gĩathĩ gĩtheru kĩa irio cia Mwathani. Na nĩgetha twĩke ũguo nĩ ngũria tũikarĩte thĩ o ũguo twĩkĩrwo rwĩmbo number 101 kana 127 ũrĩa rugaga atĩ 127 ici njerũ kwĩna rũĩ rwa thakame ya Emmanueli we mwene. 127:101 kwĩna rũĩ ya Emmanueli Rekei twende kĩmwe ya gwĩcokera tukimenyaga atĩ tũrĩ andũ ehia nĩ twĩhagia tũkĩona tukehia tukĩigua na tũgĩciria ona mũno makĩria tukehia hĩndĩ ĩrĩa tũwĩka maũndũ marĩa tũĩ atĩ matiringaine na ũrĩa Ngai endaga. Tũtanoka thĩinĩ wa metha ĩno tũgĩa ndagĩka ĩmwe ya gwĩcokera o mũndũ rita rĩake tũkirĩte ki na kwĩra Mwathani atũrekere mehia maitũ na atũhe hinya mwerũ wa gũtorania o mũthenya nĩ tondũ thakame ya Kristo is always available at the cross of Calvary gũtũtheria mehia maitũ na gũtũtua ciũmbe njerũ. Tũgĩa ndagĩka ĩmwe in total silence ya kũhera Mwathani na gwĩtheria na kwĩra Mwathani atũhe hinya mwerũ wa kũmũtũũrĩra. 1 minute. Jesu oigire atĩrĩ, mũriũ nĩ wohirwo mehia maku. Mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩatũma ndĩmũingate. Na niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta. Na mũndũ ũhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo muoyo ũcio kũna. Rekei tũhoe. Tũtingĩenda Mwathani gũkĩhĩria metha ĩno yaku. We Mwathani wĩirwo nĩ tha tũkĩoka gũthingu witũ. No makĩria tũkwenda kĩoka tha ciaku nyingĩ iria itangĩreka. Nĩ ũndũ ũcio tĩkĩra gũtũma tũrĩa mwĩrĩ wa mũrũguo mwende o tũnyue thakame yake. Mũrĩe na mũnyuĩra wĩtĩkio
ũrĩa ũngĩtũma tũtũũre thĩinĩ wake mĩna mĩndĩ nake atũrotagwo thĩinĩ witũ. Na twahoya ũguo nĩ rwa Jesũ Kristo mwathani witũ. Rĩu andũ aitũ nĩ twarĩkia kumbũrĩra Ngai witũ mehia maitũ, na nĩ twaigua ciugo ciake cia gũtũiguĩra tha na cia gũtũhoera. Nĩ atũtĩkĩrĩte nĩ ũndũ twĩ thĩinĩ wa mũrũwe ũrĩa endete mũno. Tondũ ũcio rĩ, nguhĩrĩriai metha ĩno mũrĩe mwĩrĩ na ngoro ciũrĩtwo nĩ wĩtĩkio, mwamũkĩre thakamendi ĩno nĩguo mũgocithie Ngai na mũhorerio ngoro-inĩ cianyu. Igua ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakamendi ĩno cia Mwathani ambĩrĩrie kũrutwo o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ Paũlũ atĩrĩrĩ: Nĩndamenyithio nĩ Mwathani ũhoro ndamũkinyĩrie inyuĩ, naguo nĩ ũyũ atĩ Mwathani Jesũ tukũrĩa kunyarirwo nĩ oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenjwo akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, kagai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ ũndũ ũmwe ũcooka kũrĩa gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩngĩtũma thakame yakwa, kagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra na nĩgetha mũndirikanage. No kũrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkũnyua gĩkombe kĩu rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa mwene agacoka. Na ithuĩ rĩ, nĩguo ũndũ ũyũ wa thakamendi wĩkwo wega taguo Jesũ Kristo onanirie, nĩ twĩke ta ũrĩa wekire. Tondũ Mwathani Jesũ Kristo oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo, nĩ nguoya indo ici irĩ haha, mũgate na ndibei, na ta ũrĩa we ahoire na agĩcirathima, ithuĩ ona ithuĩ tũinamie maũthiũ maitũ tũhoe Ngai witũ ona tũmũcukĩre mũhera. Rekei tũhoe. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, tũgũcokia na igũrũ kũrĩ Mwathani. Ngai ithe witũ tũiguagĩra tha na ũgatwenda, tũma Roho waku Mũtheru tũtongorie rĩu tũgũcokeria mũhera. We Ngai wa tene tene waguo nĩ kũgocagwo mahinda mothe ona kũndũ guothe, amwe nĩ ũtũire kuma o tene hĩndĩ ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We wiki nĩwe wombire igũrũ na thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Mĩũngũrũ yothe ya igũrũ ĩtũire kũgoca ciothe kĩanagĩrĩre kiugaga atĩrĩ, gũtherarĩ, gũtherarĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũirwo riri waku. Ũrogocwo Mwathani wĩ igũrũ mũno, hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo rĩ, nĩrwo gũkana rĩĩtwa rĩa Mwathani, hosana igũrũ o igũrũ. Ona ithuĩ Ngai twahũra ngoro ciitũ twagũthaitha, nĩgetha tũkũgoce ona ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku marĩa ũtũire ũrutĩte, nĩ ũndũ wa iheo ciaku nyingĩ ciothe iria ũtũire ũtũitũrũragĩrĩra. Mbere rĩngĩ ciothe twakũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende mũno ũrĩa ũtia nĩgetha andũ makũũrwo ũru nĩwe. Twakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, na tondũ wa mũtũũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ, ningĩ tondũ wa mĩnyamaro yake ona guo kũrĩa tũkũrire nakuo, na tondũ wa kũriũka gwake ona ũhotani ũcio ahotire ũhoro wa mehia naguo, ona akĩhota ũhoro ũcio wa gĩkuũ. Twakwathĩra kũheanwo kwa Roho Mũtheru Mwathani na kĩanĩrĩro kĩrĩa twĩrĩirwo kĩa ũrĩa Mwathani Jesũ Kristo agacoka hĩndĩ yake na riri. Na tondũ wa maũndũ macio Mwathani, na tondũ ũrĩa Mwathani Jesũ Kristo mwene athanire, nĩkĩo tũkanĩrĩrio kĩririkano gĩake ũcio ũtũme twamũkĩrwo nĩwe. Twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno tũkũrĩkĩra Roho waku Mũtheru Mwathani, nacio hici tũigĩte mbere yaku twakũhoya atĩ Mwathani ũtũrathime cio na ũtwamũrĩre, nĩgetha mwatĩ tũkwenyũra ũtuĩke wa kwatĩra mũndũ wa Kristo harĩ ithuĩ. Gĩkombe gĩkĩ Mwathani tũkuoya tũgĩakwatĩra thakame ya Kristo, nĩguo tũkĩiyũkia indo ici tũkĩona mwĩrĩ wake tũkũrĩa na thakame yake tũkũnyua. Mũrĩre na mũnyuĩre wa wĩtĩkio nĩguo tũre thĩinĩ wake mĩna mĩndĩ, nake atũrotagwo thĩinĩ witũ, nake arogocagwo hamwe na ithe witũ na Roho Mũtheru rĩu mahinda maya nginya tene ona tene. Amen. Rĩu nĩ tũgwĩka ta ũrĩa Mwathani Jesũ Kristo atuonirie na agĩtwatha twĩka tũkĩmũririkanaga, nĩ tondũ ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra na akiuga, kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, kagĩe hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Amen. Na ningĩ no taguo marĩkia kũrĩa oire gĩkombe na akĩmera, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gĩgĩtio thakame yakwa, kagĩe hĩndĩ ciothe mũrĩkĩnyuagĩra na nĩgetha mũndirikanage. Amen. Elders.
thayo wa mwathani Jesu Kristo orogea na inywe inyuothe tuge amen. Tuendelee na wimbo.
Uria mwene inyuĩ ti inyuĩ ene no nĩ kũgũrwo magũrirwo mũkĩrutĩrwo thogora. Tondũ ũcio rĩ, maũndũ ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai wanyu nayo. Jesu oigire atĩrĩ, wega wakwa nĩguo ũkũmũigana, ũrĩa wa gũtoorania nĩngamwĩtĩkĩria aikarĩte gakorwo-inĩ hamwe nani, ta ũrĩa ndatooranĩrie na thikagĩra nawe gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Ikarai thĩ tũge kũhoya. Ngai we mũhonokia witũ, wamenyithĩtie ũtugi waku na ndini waku harĩ andũ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nawe watũheire maroho-inĩ maitũ haha metha ĩno yaku theru. Tũcokeria ngatho tondũ wanetũkania nawe na ngwatanĩro gĩthĩni kĩtheru kĩa Mwathani witũ. Twakũgwatha nĩ ũndũ ũtũmĩte ũiguano witũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũrĩ na gũkĩra ũkĩganĩte. Ũgwata ũiguano twĩ naguo na andũ aku othe ũgĩkua arĩa me gũkũ thĩ, na ningĩ ũngano wothe warĩ akũre akanitha ũrĩkĩtie gũtoorania na rĩu ũkũragio ũrĩ kũu igũrũ. Amũkĩra theci twakũhe nĩgetha na ũtakũgatha twataguo nĩ gwĩka ũtungati-inĩ waku ũyũ mũtheru, tũma naguo tuohere nĩ ũndũ waho. Na rĩu twakũhoya tũtuge na wega waku, tũtũre tũiguane nawe, tũma wĩtĩkio na wathĩki ona wendani ũkĩ thĩinĩ witũ, nĩgetha tũgũtungatĩre tũrĩ kuuma matukũ mothe marĩa tũgũtũũra muoyo-inĩ ũyũ. Amwe twakũruta rĩngĩ haha kinya mĩĩrĩ itũ Mwathani na maroho maitũ, ithagio wĩra nĩwe o ta ũrĩa ũngĩenda ũtungati-inĩ waku mũtheru. Tũhaanĩre mũndũ Jesũ Kristo mũhonokia witũ maũndũ-inĩ mothe, tũkagĩra hinya tũhotage magerio na ũru wothe ũrĩa ũngĩtũkora, na ũtũmĩrĩrie na ũtwĩkĩre kĩo kĩnene gĩa kũhunjia ũhoro waku ũrĩa mwega, na rĩu rwitũ rũkũ rũgathira. Ũgatũtwara tondũ wa tha ciaku nyingĩ gũtungata, ũgatũtwara tondũ wa tha ciaku nyingĩ ũtungata-inĩ makĩria ũthamaki-inĩ wa Mwathani Jesũ Kristo, nake arogocagwo hamwe na Ithe witũ na Roho Mũtheru rĩu mahinda maya nginya tene ona tene. Amen. Service ya gĩathĩ ĩkorwo ĩrĩ ya gũtũririkania. Do this in remembrance of who is me? Jesus. Tuoka thĩinĩ wa service ĩno tũkaga kũririkanio. Rĩu twatua kũinũka tũthiĩ tũririkanĩte Jesu nĩ atũkuĩrĩire, nĩ atwendete, nĩ atwĩciragia, ena mũbango mwega igũrũ wa mehia mĩtũrĩre itũ, nĩ athũire mehia. Tũririkane Jesu, tũmũtungatĩre, tũmũtũrĩre nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩake. Amen. Nĩ tũgũgoca Jesu, Jesu gatoromekaga Jesu. Amen, amen. Tuthiĩte o wega nĩ mahinda ma gũthomerwo mathomo ma mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩa mbere rĩkuma Thaburi 148 kuma 1 nginya 6, tũgũthomerwo nĩ Margaret Muya, na Filipi ya kerĩ 2 1-4. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Tũgũthoma Thaburi 148 kũrutia kamũhari kemwe kinya 6. Namba cia gũtara nĩ 757. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Margaret wa Muya na nĩ honokete. Goca Jehova, gocai Jehova kũu igũrũ, mũgocagĩrei oro kũu gũtũgagararu. Mũgocagei inyuothe araika ake, mũgocagei inyuĩ ita ciake inyuothe, mũgocagei we riũa ona mweri, mũgocagei inyuothe njata ici cia ũtheri, mũgocagei we igũrũ o rĩrĩa rĩ igũrũ, ona inyuĩ maĩ marĩa marĩ o kũu mbere ya igũrũ. Icio ciothe nĩ igocage rĩĩtwa rĩa Jehova, amu nowe wathanire nacio igĩkĩgĩa. 6 na nĩyo ya kũrĩkia. Na kũrũmia nĩ cirũmĩtie itũre oho tene ona tene. Kwĩ watho aciĩkĩrĩire gũtarĩ kũwagarara. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru, na rĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen.
Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma Afilipi 4 kũrutia 1 nginya 4. Tũrathoma Afilipi 2 kuma 1 nginya 4. Wale hawasikii lugha tunasoma Philippians 2 1 to 4. Muthomi nĩ Macimũrĩithi na ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo nĩ tuonete no twambĩrĩrie. Kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ wa kũmanĩrĩria wĩ thĩinĩ wa Kristo, ona kana ũndũ wa kũhorerania umanĩte na wendani, ona kana ngwatanĩro o yothe yumĩte kwĩ Roho, ona kana roho wa kũiguanĩra tha na wa kũiguanĩra ruo-rĩ, tũmagai gĩkeno gĩakwa kĩaganĩre kũna nĩ gũtũũra mwĩciragia meciria ma mĩthemba o ũmwe, ona mwendaine na wendani o ro ũmwe, mũkĩiguanagĩra na mũrĩ ona ngoro o ĩmwe. 3. Ningĩ mũtikaneke ũndũ ona ũrĩkũ mwĩna muku kana mwĩgatho. Nĩ kaba mũikarage mwĩnyihĩtie, o mũndũ agĩtuaga ũrĩa ũngĩ mwega kũrĩ we mwene. 4. Na nĩyo ya kũrĩkia. Na mũtikana menyagĩrĩre o mũndũ maũndũ make moiki, no mũikarie o mũndũ nĩ amenyagĩrĩre maũndũ ma andũ arĩa angĩ onamo. Ngai arorathima ciugo cia mbuku yake theru. Amen. Thengiũ nĩgetha tũthagathage ngoro citũ, tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra mũthenya ũmũthĩ. Tũkũrũgama na igũrũ tũine hymn number 47 iria njerũ na iria ngũrũ 38. Ngai e haha hamwe na ithuĩ handũ hatheru, andũ aitũ nĩ tũhoe Roho wake, tũrathime twakũhoya turĩgie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai e haha hamwe na ithuĩ handũ Oguo nĩguo twahoya Mwathani atĩ Ngai witũ ũtũrathime twakũhoya, ũtũikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku ona ũtũhe hinya mwerũ. Tũikara thĩ Mwathani tũkahingũra matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, warie hamwe na ithuĩ ona ũtwĩke wega na wega-inĩ waku na wa Mũrũ witũ Kristo nĩkuo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuketi. Nĩndamũgeithia inyuothe
na githicia andũ a Mwathani mũriega. Praise the Lord. God is good and all the time, because that is his. Yes, our God is good. Hĩndĩ ĩrĩa tũrona mawega make na irathimo ciake, our God is good. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna kĩeha, hĩndĩ ĩrĩa rĩmwe twagĩte hinya tũnyihĩrĩirwo, Ngai witũ akoragwo mwega hĩndĩ ciothe, na nĩ Ngai mwega, na nĩ Ngai mwĩhokeku. Marĩtwa makwa nĩ Nelson Gathairu wa Ng'ang'a, na nĩngenagĩra Mwathani ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha, na toguo kũgwetirwo tumĩte kũrĩa Kajiado Presbytery nĩkuo twĩ attached. Ngoretwo ndĩ cukuru ngĩthoma, no rĩu nĩndĩkĩtie na ngacoka, na twĩna my wife Anet Joy Kangai, ngũmũria arũgame mũmũgeithie ũguo. Ngĩthirei mũtumia wakwa. Thank you very much. Nĩ ũhoro mwega ũcio. Na mũtungatĩri wanyu Reverend Wilson Maina nĩ mũrata witũ kwa mĩaka mĩingĩ mũno, na agĩtonyio wĩra tondũ ndabuataga online, ndatũmĩte mawife oke andũgamĩrĩre, na ndaiguire angweta. Rĩu ũcio agwetire nĩwe ũ? Nĩwe ũrĩkũ? Nĩwe ũyũ. Na tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ũrata mĩaka mĩingĩ, ona ũtungata wa kũmũtungatĩra, ona wa kũmũtũrĩra. Nĩ twathomerwo ithoma kuma ibuku rĩa Afilipi chapter 2 kuma hau 1 kinya 4. Na nĩ mahinda mũndũ gwĩtwo Paulo andĩkagĩra Kristiano a Filipi, na kanitha ũcio wa Filipi we mwene Paulo akĩandĩka arĩ thĩinĩ wa korokoro, arĩ muohe nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake. Na kuo kũrĩa Filipi kwarĩ itũũra na kwarĩ kanitha warĩ na Kristiano. Nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno marĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio, ona marĩ thĩinĩ wa matũũra macio. Na ũmwe waguo ũrĩa warĩ mũnene mũno nĩ andũ kwaga kũiguana. There was disunity. Andũ makoranwo, mũndũ na mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina, mũndũ na mũciari wake, mũciari na mwana, mũndũ wa itũũra na mũndũ wa itũũra, andũ a makabira matiganĩte. Nĩ kwarĩ na mũgayũkano mũnene mũno, ona gũkagĩa na ngũĩ. There was conflict. Ona tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ kanitha-inĩ ũcio wa Filipi na itũũra rĩa Filipi, ona kwarĩ na ũhoro wa akristiano gũkorwo matakũrĩte kana kũgimara thĩinĩ wa wĩtĩkio wao. Nĩ tondũ harĩa mwana aciaragĩrwo hau tiho atũũraga, nĩ aikaraga agĩkũraga. No na ithuĩ harĩa twahonokirio nĩ Kristo hau tiho tũikaraga. Ũguo kanitha ũyũ warĩ na thĩna wa atĩ andũ aingĩ a kristiano matiahotete gũkũra thĩinĩ wa wĩtĩkio wao. There was spiritual immaturity. Makaga kwĩra maũndũ, makaga kũgĩa na ũtaũku, ona makaga gũikara ta kristiano nĩ tondũ matiahotete gũkorwo magĩkũra. Ona kwarĩ na ũhoro wa persecution, ũhoro wa kanitha wa Kristo na kristiano kũhũrwo, ona kwagĩrwo kĩene, ona kũnyamario nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao, mũno makĩria kuma kũrĩ ũtongoria wa Aroma, ona ũhoi wa mĩhianano. Andũ aya na marĩa kristiano, amwe kũgũrũ kũmwe kwarĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio, na kũgũrũ kũu kũngĩ gũkabuataga maũndũ marĩa marĩ ma utamaduni. Ona ũhoro wa ũkombo, nĩ a kristiano no magũraga ngombo na makagĩa andũ arĩa angĩ gĩtĩĩo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kuoya mũndũ kamũtua ngombo yaku na mũndũ ũcio mbĩtwo na mũhanene wa Ngai, ũhoro ũcio ti ũhoro mwega, no ũhoro ũcio ndũgocithagia Mwathani. Amen. Maũndũ macio makĩrĩ kanitha wa Filipi, ndamathikĩrĩria, ngaigua kanitha wa Filipi ta warĩ Karatina. Nyine maraigua ũguo? Na ngaigua kanitha wa Filipi ta warĩ hiyo gũkũ Kenya. Ona matũũra ma Filipi tũkaigua ta matũũra marĩa tũkoragwo. Nĩ tondũ matũũra nĩ magĩire ngũĩ, andũ nĩ magĩire kũiguana, ũhoro wa kũũrana nĩ waingĩhire mũno, tũkagayũkanagio rĩmwe na wĩtĩkio witũ. Aya nĩ a maĩ maingĩ, aya nĩ a maĩ mararu, macokere maĩ kĩ? Mahoro. Tũkagayanagio rĩmwe ona thiomi citũ. Aya nĩ a kĩrĩma mwena ũyũ,
Nacogera kirima mwena uriko. And I'm alive to the fact that I am the heart of Mulima right now, is it? Kwina andu akirima na andu aki. Arui, tiguo hihi. Kana kundu gutiganite. Ona angi mena indo na angi mekite atia matari. Angi athomu na angi matari athomu. Kugayukana. Andu makagayukana mecii. Andu makagayukana matura. Andu makagayukana kanithaini. Andu makagayukana ona thiini wa bururi. Ona andu makagukura thiini wa witikio. Ni tondu Kristiano toguo twagweta ni gukura tuikaraga tugikoraga o muthenya ni gwakwo twakagwo ni wega wa Mwathani. No ni gukinyaga hindi tugatuika ta twi retarded, we are not growing. Na andu a Filipi uguo noguo Paulo ekuona mahana. Gukagia na maundu ta corruption, gukagia na maundu ta poor governance to in agency, gukagia na maundu ta tribalism, ethnic division, andu makaga mawira, economic instability, insecurity and crime, moral decay, leadership scandals. Ono horo gutukania Kristiano na witikio witu. Tugaikaraga kanithaine na no tukwenda kuria mburi. Kana tigwa tureka cia kiama. Tugaikaraga kanithaine no ni tukwenda gutukania witikio witu na maundu mangi kundu tufati uko twautirwo ni Kristo. Paulo agacuthiria Kristiano acio a Filipi. Na kio kia Mwathani gatucuthiria ithuĩ tũgwĩthikĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Na Paulo akamera kaundu kamwe ati na niyo theme itu ya sermon ya ũmũthĩ ati hanai ta Kristo. Be like Jesus. Thine wa theme itu ya parish irauga atiriri keeping or fixing our eyes on Jesus o tucuthiria Kristo haria mũtharaba-inĩ rĩ. Paulo akeria Filipi kamera atiriri itikirai kuhana ta Kristo. Ni tondu gutire mundu hana Kristo ukoragwo maundu-inĩ ma ungumania. Gutire mundu hari na Kristo ukoragwo atekwiheana uria abatie kwiheana. Gutire mundu uhana Kristo tondu Kristo maundu macio matire thiini wake ukoragwo ari wa kugayukania matura ona kugayukania andu a Ngai ona kana hihi kwirihiria. Akoiga atiriri andu a Filipi kana Kristiano aria mari gwakio Ngai muthenya wa ũmũthĩ. I have an answer for you, Paul is telling them, and the answer for your problems and the answer for your challenges and how to be better people and even to bring glory to God ni kumenya Jesu na kumutukia na guikara ta Kristo. Amen. Ni kwĩyũragia atiriri ĩrĩa ndekora in a certain situation ngeyũria atiriri korwo ni Jesu wĩkara ati na thoko thaa ici rĩ, in the situation that I am in, what would Jesus do? Korwo Jesu Kristo no wĩra ciana ndĩna cio nemi ciararire magarimwe, Jesu agĩka atia in this situation? Korwo Jesu no ahetwo ũtongoria Mwathani ahete kana kanitha-inĩ kana matura, korwo Jesu no wĩigĩte gabiacara kau wĩigĩte uthimagĩre andũ maguta ratiri na maũndũ mangĩ ta macio, what would Jesus do? Na kamera atiriri ati Jesu mũhonokia witũ nĩ tondũ nĩ aheanirwo nĩ ithe agĩũka agĩtũkora tũrĩte mehia-inĩ tugayukanĩtio nĩ mehia ona tukanyagio tukagĩrwo kĩene akĩheana mwĩrĩ wake ũguo tũkũririkana tũrĩa tũkũrĩa gĩathĩ ona nĩgetha ũtuĩke mũgate wa muoyo ona akĩheana thakame yake ĩtuĩke ya gũtheria wĩhia witũ rĩ, ati arĩa mamwĩhokaga arĩa mamwĩtĩkĩtie arĩa metanĩtio hamwe nake rĩ, acio rĩ nĩ magarũrĩtwo kũna makahana Kristo, maikaraga nja-inĩ ciake metanagio nake, maikaraga makĩongagĩrwo hinya ona wega wake ũkamũtũingahagĩra hĩndĩ ciothe ona neema yake ĩgatũiganaga tukaga gukoragwo maundu-inĩ kuonekanaga iundu-inĩ guikaraga ta tutarie ta utetanĩtio
na tũgocithia Mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩake. Amen. Philippians chapter 2 verse 1 to 4. Paulo gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ akaria ũhoro wa maũndũ matatũ marĩa ngwenda twarie ũhoro wamo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, marĩ ta ma kuohania ũhoro wa kũhana Kristo na gũikara ta Kristo, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ kũrĩa tũkoragwo kanitha, matũũra, bũrũri wa Kristo ũtuĩke wa kũgarũrũka na ũtuĩke wa gũika ũrĩa kũbatiĩ. Wa mbere akamera atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ ũrũmwe, unity. Nĩ tondũ rĩrĩ, rĩrĩa tuombirwo nĩ Ngai kũhĩtũkĩra Adamu na Eve na gĩtũiga kũrĩa mũgũnda-rĩ wa Eden, tuombĩtwo twĩ kĩndũ kĩmwe, kwĩna ngwatanĩro gatagatĩ ka mũndũ na Ngai, ona kwĩna ngwatanĩro gatagatĩ ka mũndũ na indo iria Ngai ombĩte. No rĩrĩa mehia mokire, mehia magĩthũkia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, ona mehia magĩthũkia ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩo Kaini ekũraga mũrũ wa nyina Abili, ona ngwatanĩro ĩgĩthũka gatagatĩ ka mũndũ na indo iria Mwathani ombĩte, o nginya mũndũ akĩingatwo akĩrwo oime kũrĩ mũgũnda na irathimo cia Ngai. Na kuma hau-rĩ, the world became chaotic. Mehia magĩtamba kũndũ guothe, kũgayũkana gũkĩingĩra na njĩra ciothe na maũndũ mothe. Ũgĩthoma kĩrĩkanĩro gũkinya kĩambĩrĩria 3-rĩ, ona Ngai akiuga atĩrĩrĩ, rĩu wĩhia nĩ wĩingĩhire mũno, na wĩhia wĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ, ona nginya kĩbanga, ona nĩ ngũnina thĩ ĩno yothe, nĩ tondũ wĩhia nĩ wĩingĩhire mũno ona kwaga kĩene. Nĩ tukuga atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wa mehia-rĩ nĩguo ũrehaga ngayũkano. Tondũ thĩinĩ wa Kristo-rĩ, kũrĩa gũtarĩ mehia-rĩ, kũu kwĩ ũrũmwe na kwĩ ngwatanĩro. Amen. Paulo akaria ũhoro wa ũrũmwe. Ndararia ũrũmwe ta ũrĩa tũ-understandaga. Ona andũ akristiano a Filipi nĩ aramatarĩria akamera atĩrĩrĩ, the unity I'm talking about, arauga atĩrĩrĩ, it is kuma verse 1b, if any comfort from his love, if any common sharing in the Spirit, if any tenderness and compassion, then make my joy complete by being like-minded, having same love, being of one spirit, and being of one mind. Ũrũmwe witũ na ũrũmwe wa kĩrĩkanĩro, Paulo akamera atĩrĩrĩ, atĩ ũyũ umanaga na Kristo, ũcio wokire gũcokanĩrĩria mũndũ kũrĩ Ngai. Mũndũ ũrutĩtwo ũgai-inĩ wa Ngai nĩ mehia, ũcio wokire gũcokanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ mehia nĩ maingĩrire gatagatĩ magĩtũgayũkania. Ũcio wokire gũcokanĩrĩria mũndũ na indo ciothe Mwathani ombĩte, nĩ tondũ mehia nĩ mokire kũgayũkania andũ na indo ciothe Mwathani ombĩte. Jesus came to bring unity. Unity not only between man and God, but actually unity between man and God's creation. Amen. Ũrũmwe, gũcokanio hamwe, atonement, gũtuo one, meciria mamwe, roho ũmwe, ũtungata ũmwe, Ngai ũmwe, meciria o mamwe, rũgoco o rũmwe, oneness, unity. Na kuma kũrĩ ũrũmwe ũcio wa Mwathani-rĩ, then naguo ũrũmwe ũngĩ witũ wothe-rĩ ũkohagĩrĩrio hau. And that is a unity that Paul is talking about. Amen. Tũtikĩbatiĩ kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ tũkamuona ta mũkabira. Nĩ gũkorwo Kristo nĩ atuohanĩtie ithuothe na wega wake tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Tũtikĩbatiĩ kũraga andũ arĩa angĩ tũkonaga acio ta marĩ athĩni. Nĩ tondũ mbere ya maitho ma Ngai kũhĩtũkĩra Kristo gũtirĩ mũtongu kana mũthĩni, ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe moko-inĩ ma Mwathani. Gũtikĩrĩ bata wa kũraga andũ angĩ tũkoraga ta marĩ akĩĩgu na angĩ ta marĩ ogĩ. Nĩ gũkorwo ũgĩ wothe na ũkĩĩgu wothe nĩ wohanĩtio hamwe ũgatuĩka ũgĩ o ũrĩa umaga kũrĩ Mwathani atũkinyagĩria na wega wake.
Urumwe. Unity. Na kuria guothe kwina urumwe. Andu mohanĩtio nĩ wega wa Kristo na wendo wake rĩ, atĩ matura na maikaraga wega, atĩ Ngai nĩ athaga kĩrathimo, atĩ andũ acio nĩ matheremaga, atĩ matura na maikaraga wega. Na kuria shaitani okĩte akahanda mbegũ ya kũharagania, atĩ shaitani aikaraga o akĩmũharaganagia makĩria. Tũngĩanjia kwaria ũhoro wa ũrĩa tũtiganĩte haha, twanjie kuuga ũhoro wa atĩ anga some of us are men, others are women, male and female. Kana tiguo? Tuge tuge amwe ni anini, youth, acio angĩ ni akũrũ. Kana tiguo? Tuge kwĩna erũ na kwĩna angĩ kĩ? Airũ. There are enough reasons for us to be different. Ona tuge mũtungatĩri wa Kiambu na ithuĩ tũrĩ a Nyĩrĩ. Ona kora Nyĩrĩ nĩ kũrĩ andũ a Mathira na andũ akũ? Atetu. Because there are enough reasons. When Shaitani dagete enough reasons to keep dividing God's people. But Jesus has come to unite us. It's not the color of our skin, not the language we speak, not the level of our education. Nothing should separate us. Because the love of Christ brings us together, unites us, and makes us one thing. Odwakere fa odakwali uhoro wagone atiriri. Mwatuika aku understand urumwe ri. Na murehi wa urumwe uyu nuri. Na uria ndagana urumwe wanyu ni. Na hari undu ungiekite. Ati ni endaga mukorwo muri andu selfless. Andu akwiima, andu akwiaga. Nigetha acio angi matuike akuona mweke. Ona matuike akuonekana na kumenyekana. Todo twagite kuya the whole space and to push them out. Mundu obetwo nĩ Ngai are selfish. The greatest commandment it will love your neighbors, you love yourself. Ni todo Ngai no yatiriri. You don't need to be reminded to love yourself. Naturally you love yourself. Koronyo beno yage amwaki ndagikeno. Ona gutire mundu kigera muhunjia. Mundu agiuma na ke? Mundu agiuma na gacira gake abe honokie we mwene. Ni tondu naturally we love ourselves. Naturally we are selfish. Ona mwana aciarwo agikura hindi egukura oya gatuindo tuothe akenyitira tondu ekwenda ciothe kosi ciake kuhahama. No na atongoria itũre mahanaga ota ciana icio. No matiganagia, they are selfish. Menda kuoya maundu mothe meke atia? Menyitire. Paulo akira Kristiano a Filipi atiriri. Laikari itũra riu. Agikorwo nĩ mũkwenda kũgĩa na ũgarũrũku rĩ. Agikorwo nĩ mũkwenda kũhana ta Kristo rĩ. I invite you to be people who are selfless. Verse 3b ya kamera atiriri. They do nothing out of selfish ambition or vain consent. Rather, in humility, value others above yourselves. Not looking into your own interest, but each of you to the interest of the other people. Ogora mutore waku daikeno. Ni kuona kundu kumwe hihi. I know you're very guilty right now, I don't know. One eda. No kono ogora wegara thaici handu wendete muno makiria. Ni menya ni wendete, ni hunyagiria andu aria angi. Na no ko ndire effort imekaga ya gwithondeka na kureka roho mutheru wa guthondeke na gutare. Because we are selfish. We want everything for ourselves. Tutieciagia andu aria angi, aria twandikite. Tutieciagia rimwe ciana citu, tutieciagia rimwe aciari aitu. Tutieciagia majirani. Tutieciagia rimwe mwathani ahete utongoria kumahe an environment ya gutongoria. Tutieciagia aria turatongoria na mathina maria menamo. No ria tungi thondeka miture yetu ikorwo ri miegega. We are selfish. Why are we corrupt? Because we are selfish. We want everything for ourselves. Why are we not growing? Because we cannot be taught. We are not teachable. We are selfish. We don't listen. Paulo akamera atiriri. Ngai ni ekwenda andu mekwiheana. Ni ekwenda andu mekwiaga.
nĩ kwenda andũ megwĩcokera, nĩ kwenda andũ mareciria andũ arĩa angĩ, nĩ kwenda andũ maramenya atĩ naturally we are selfish, and it's going to make our effort nĩgetha roho wa Ngai atũgarũre, nĩgetha atũthomithie, nĩgetha atuonie kũrĩa tũrĩte, kũrĩa twagĩte gũkorwo tũrĩ andũ megwĩciria andũ arĩa angĩ, no gwĩciria ithuĩ ene. Ona tũngĩenda kuona thĩ yothe korwo ĩ itũ, ona kwa arĩa angĩ othe mehera tũtigwo no ithuĩ tũrĩ aiki ũguo nĩguo tũngĩenda. And that does not bring glory and honor to God. Ũngĩhoria kagwatĩra gakwa gakuatingĩgĩa ũtheri mũingaingĩ, kana tiguo? Ũguo kũhoria kagwatĩra gakwa gũtiragũteithia. In fact, kagwatĩra gakwa na gaku kena ũtheri kĩ mũingaingĩ. But we are selfish because we only need our candle to light and leave others out. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, Mwathani akahũthĩra andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Tũkona kwĩheana kwao, ona kwĩaga kwao. Mwathani akamahũthĩra akamarathima because they were selfless. Abraham, Mwathani akamũhe mwana o ũmwe wa kahĩĩ, agacoka akamwĩra atĩrĩrĩ, oya mwana ũcio wĩtagwo Isaka ũthiĩ ũndutĩre igongona. Nake Ibrahim, because he was selfless and because he was united in one spirit with God through Christ, akoya mwana o ũcio akaga kwĩciria we mwene, agathiĩ kũmũneana kũrĩ Mwathani tondũ nĩohokete Mwathani ũcio. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Ngai agatha kĩrathimo gĩake. Amen. Ona mũndũ gwĩtwo Moses, rĩrĩa rĩothe gũtongoria ciana cia Isiraeli, akoya maũndũ make akamaiga thutha, akareka maũndũ ma ũtungata wa Mwathani matongoragie. Ona mũndũ gwĩtwo Ruth, hĩndĩ ĩrĩa kũmenyana Naomi, ona akarisk mũtũrĩre wake we mwene, ona akoiga atĩ kũrĩa ũgũthiĩ kũu nĩkuo gwĩka atĩa, kũu nĩkuo tũgũthiĩ. Daudi akagĩa mweke wa kwĩrĩhĩria, no akona atĩrĩrĩ, ndikwenda kwĩrĩhĩria tondũ kũu nĩ kwĩyenda, nĩngwenda kũrekanĩra, nĩ tondũ Kristo thĩinĩ wa gũtũtua kĩndũ kĩmwe-rĩ atũthomithagia kũrekanĩra. Ona Esther, risking her life for the entire community of the Jewish people. Paulo akeheana ora kinya agathiĩ kuohwo thero korokoro mĩaka mĩingĩ, ona gakwĩra kuo nĩ ũndũ wa ũtungata wa Mwathani kwĩheana. Ona mũthuri warĩ Mũsamaria mwema, akoya mũndũ atoĩ, akamũkua na ndigiri yake, akamũthambia ironda ciake, akamũtwara mũkawa-inĩ, akeheana. Selfless. God is looking for people in this congregation today that are going to take the challenge, that are going to realize that we are selfish, and mekohera mehia mao ma kwĩyenda na kwa gwĩciria andũ arĩa angĩ, nĩ tondũ korwo tweciria andũ arĩa angĩ tũtingĩiya, korwo tweciria andũ arĩa angĩ tũtingĩhũthĩra mathaa mene ũru, korwo tweciria andũ arĩa angĩ tũtingĩkorwo thĩinĩ wa ungumania, korwo tweciria andũ arĩa angĩ tũtingĩmathũkĩria marĩtwa mao, korwo tweciria andũ arĩa angĩ twage kwĩyenda ithuĩ, tũtingĩbanga ũrĩa tũkũmeheria tũtigwo ho ithuĩ. Tweciria ũhoro wa ũrũmwe, ũrũmwe ũcio tũreheirwo nĩ Kristo mũtharaba-inĩ. Tuoya maitho maitũ tũmarorie na igũrũ harĩ Jesu, tuone ũrũmwe wake, tuone wendo wake, tuone kuohanĩra gwake, tuone irathimo ciake. And we live out the value of being selfless and do this for the glory of God. Amen. Unity, selflessness. At that point, Paulo akamera atĩrĩrĩ, twakuohanio na Kristo na wendo wake, ona twakwĩyaga ithuĩ, no atĩrĩrĩ, rĩrĩa twamenya Kristo no ũhonokio wake-rĩ, rĩrĩa tworia maitho maitũ kũrĩ Kristo mũtharaba-inĩ-rĩ, ona rĩrĩa twarĩkanĩra na Mwathani tũkwenda kũhana ta Kristo, tũgerage njĩra ciake na tũmũgocage na tũmũkumagie-rĩ, atĩ naguo ũhoro wa kwĩnyihia ũgatonya thĩinĩ witũ. Nĩ tondũ ũhoro wa kwĩnyihia nĩ maciaro kana matunda ma kũmenya atĩ it is not about us. Agĩkorwo nĩwe na ũndekera ũkorwo wĩ gũkũ mũtongu mũno gatagatĩ gaitũ ithuĩ, 'It is by the grace of God.' ithuothe-rĩ, it is by the grace of God. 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 It is by the gra
Aiko niwe mugi muno gatagati gaitũ ithuothe rĩ. It is because God has blessed you that way. Oho bati gũkũnyihia. Aiko niwe mũhunjia muno hunjagia ngoro cia andũ ũgacitanga thĩinĩ rĩ. Nĩ tondũ Mwathani ekĩte wega waku thĩinĩ waku. Aiko niwe wĩinaga ũkainithia igũrũ rĩkenda gũikũrũka rĩ. Nĩ tondũ Ngai nĩakũhete kĩheo kĩu. It's coming to a realization that it's not about us. Humility. It's about Him. Ucio twitaga. Ucio turathimaga. Ucio tuongagĩrĩra. Ucio tuheaga matuko. Ucio gaga irathimo ciake. Ucio tukinyanagiria maũndũ mothe. Ati tiga nĩ were ndingĩraina. Tiga nĩ were ndingĩrĩ haha. Tiga nĩ hinya wa we become humble. Humility becomes our portion. Amen. Na Jesu Kristo nĩ atuĩkĩte wa kwĩnyihia mũno makĩria. Hihi kuba mũciĩ wa matu-inĩ. Hihi gũtiga ũnene wothe. Ona gũka gũkũ. Ona akaga ha gũciarĩrwo tondũ andũ matiamũmenyaga. Ona akahũragwo nĩ andũ o arĩa ombire. Ona makamumagaragia ũguo takagondura gatwaragwo gũthiĩ gũthĩnjwo kwĩnyihia. Ona gwĩtĩkĩra gũkua gĩkuũ gĩa thoni one Ngai. Ona makĩmwĩraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we nĩ mũrũ wa mũndũ rĩ wĩrute hau. Humility, humility, humility ona kwĩnyihia. Ngai nĩ atete Kristiano na agatwĩta ũmũthĩ. Korwo twenyihia tũtigĩkorwo na mbara. Kwĩnyihiria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Korwo twenyihia kwĩ Ngai tũhota kuona hinya wake mũno makĩria na wega wake na ũrĩa arutaga wĩra. Korwo twenyihiria mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũreke Mwathani arũe mbara citũ tondũ tũkwenda kwĩnyihia ithuĩ. Tuhota kuona akiruta wĩra wake ona akĩrũa mbara ciake ona agĩtwĩkĩra maũndũ tarĩ tuona kana tũgeciria, because God wants us to be humble. Amen. Take our responsibilities where God has placed us. Mũthuri ende mũtumia wake in humility. Mũtumia atĩe mũthuri wake in humility. Ciana itĩe aciari ao in humility. Aciari mahe ciana kĩrĩa mabatiĩ nĩ kũmahenengera nĩkĩo kĩa Mwathani. Atongoria makĩmenyaga atĩ maratongoria Kristo in humility. Atongorio nao mathĩke makĩmenyaga atĩrĩrĩ wathani wothe ũhanagwo nĩ Mwathani in humility. If humility becomes our portion to people who are selfless and people who understand the unity that we have gained in Christ, tũgatuga kĩndũ kĩega na kĩa goro na kĩnene na ũgoci wa Mwathani. Amen. Being like Christ is calling the values that Jesus holds. Togwĩtagwo mũkristiano tondũ wabatithirio. Kana gwĩtagwo mũkristiano tondũ ũrĩaga gĩathĩ. Kana gwĩtagwo mũkristiano tondũ ũka kanitha-inĩ o kiumia kana mweri rita rĩmwe. No atĩrĩrĩ nĩ gũthiĩ a step further na hold the values icio cia Kristo. Na nĩkawĩra Mwathani arutaga kwĩtũka Roho Mũtheru thĩinĩ wa ngoro citũ. O mũthenya agatwaka hanini. It is gradual. Agaikara agĩtwakaga agĩtũtuaga selfless. Agĩtũrehaga ũrũmwe. Akiuragia wega wake thĩinĩ witũ. Agĩtũheaga kwĩnyihia. Matunda ma ũhoro ũcio rĩ tũkagĩa na mĩciĩ ĩna ũrũmwe na wendo wa Kristo. Tũkagĩa na kanitha ũtirĩte maitho na igũrũ kũrĩ Mwathani ũgocaga Ngai ũcio wiki. Tũkagĩa na bũrũri ũgũtherema ũgũkũra ũgũtungatĩra Mwathani ũgũtũrĩra Ngai. Nake agatũrathima na agatwĩka maũndũ mega na akorwo Ngai hamwe na ithuĩ. Amen. Ũrũmwe. Selfless in humility. Nĩtũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ Ngai mwega na Ngai mũnene. Na nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ rĩ hĩndĩ ũgomanagia andũ waku Mwathani ũtũbangĩte kwaria na ngoro citũ. Kuma kũrĩ marũa maya ma Paulo kwĩ kanitha wa Filipi akĩmaririkania kũhana ta Kristo. Agatũthomithia ũhoro ũcio wa unity, ũrũmwe thĩinĩ wa Kristo. Ona Ngai witũ ũhoro wa kwĩyaga, selflessness. Ona Ngai witũ ũhoro ũcio wa kwĩnyihia na nĩgetha Mwathani wonekanage. Kĩo gĩaku Mwathani kĩu kĩmwe gĩtũtongoria ũmwe witũ twĩho kanitha-inĩ ũyũ tũgĩthiĩ wiki njerũ mĩciĩ itũ Mwathani,
family harĩa othe tũkorwo tũrĩ Ngai witũ gĩthiĩ na mbere na kũgĩa na ngoro citũ tũrathima na gũtũtongoria nĩ tondũ Ngai mwega nĩ Ngai mwĩhokeku. Gwĩtũrathime twagũthaitha ona ũtwĩke wega wega-inĩ waku na mũrutwo Kristo nĩko twahoya na twacokia ngatho. Ũnyite na guoko jikara Thank you mchungaji nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene nĩ gũtũririkania atĩ tũhane ta Kristo. Ngai arokũrathima na akuongerere hinya wa kũhunjagia kiugo gĩake. Let's appreciate our reverend. Kiugo nĩ kĩahĩtũka wĩ hau kiuma gĩakwa na gĩaku tũyũrie kana nĩ mĩikarĩre itũ na gwĩka gwitũ kana nĩ tũreka kũringana na ũrĩa Kristo endete. Ihinda rĩa kuoya mũhothi tũgĩtongorio nĩ our elder.